Magicokia ngatho atumia aya maugite ni makoretwo na thina munene wa guthie thibitari kuona matingirahotire guthie gwetha motungata ma urigiti na muno kuri atumia aria matanyete guthie kuheo ciana aingi ao makiuga maraheagirwo ciana micii. Ndaraca ino tukoretwo twina thina muno tondu riria rui rwaihura tubindagwo tukaima Juja farm tukathiuruka kindu kilomita 18 nigetha tuke guku murimo. Ciana tuheagirwo murimo uyu mbere bara gutiari twatugutire na moko bara ino tugicoka tukioya homa na macembe tukianjiria kwenja bara tondu neria twarwaria mundu ithio no tunyitanire moko na tutume itanda cia ngonia nigetha tumuringie haha tondu hakorwo na thina muingi muno. Handu-ini hao arimi aria marimaga gicigo-ini giki moigite mai kuma rũĩ-inĩ rũrũ makoretwo makimateithia hanene wĩra-inĩ wao no magacemania na moritũ ma kuruta magetha mao kuma gicigo-ini giki gutwara thoko-ini kuona ndaraca ino ndiragerekaga undu uria uracungagirira guthuka kwa magetha mao. Tondu tuturaga guku miaka yothe ni tuthuranaga no turaturaga itura ririganire no muthenya wa umuthi itura riri ni itura rikugia na ngumo nene ni itura rikugia na magegania ni itura rigukuria kuma munyu guthie nginya Nairobi. James Kariuki uria urugamirire waki wa ndaraca ino handu-ini ha aruti a wĩra thĩngirai-inĩ wa iregĩ uria onake no muikari wa guku oigite ndaraca ino ikuhuthira muigana wa ciringi mirioni 2.5 mbeca iria irutitwo ni aruti wĩra acio waki ugitanywo kurika muthia-ini wa mweri uyu wa 10 na mbeca icio icangitwo percentage iria nene icangitwo ni aruti a wĩra a State House na maria aruti a wĩra kuu na makerutira pio o mundu arutagira akaruta uwezo wake nginya tuhote gwaka ndaraca ino niguo tuteithie aikari a murimo uyu na ithu tuteithikire ho hamwe nao. Aikari maugite ni merutire kuruta wĩra wa moko hatari kurihwo oho magiteta guthuka gwa barabara iria ithiururukiirie gicigo giki o hamwe na wagi wa mai matheru ma kunywa magikiaritana kuri atongoria kuma gicigo-ini giki kuigua mateta mao. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu.